How are you, sir? Very nice, very nice, very nice. Uko namna gani? Niye njagirite ngaro hamwe. Weekend Rale njaga pio. Karibu sana. Nareke ngwire. Gutire kindu kireke ta weekend. Uri endere pete. Na maundu maria tureki. Na ngera muthikirie ni undu wa gutunyitira wiki iyo ngiri. Asante sana. Thank you. Ayo ti na uri kura mwena wa Pasir. Kura Thugunoi Pasir. Thugunoi. Twatigana muthenya wa Friday. Ndagire no horo cio wa kuharuruka nginya kuria Thugunoi na tukiaria ria twaragia nawe no watigirire muthuro gwitwo kumumuthuka ni arikitie gucokereria mwena wa Thugunoi kuma Ethiopia kuma njira ya Ethiopia na kumumuthuka twikaranga tukiona kumumuthuka na miaka iyo ndego ikare ika na miaka 160 tukara kumumuthuka ri reke tumwethere mutumia na tugetha mutumia tugetha mutumia na tukiona omwe mureka gate niguo muone mundu uthikuria mundu interview kana turapataga guothe mukoria mundu we mwega je mwega ndio twenda mundu riri matatiganite muno so ndio social single murazaria ndo social single matha we mwega je mwega no ende kuhika Otio ndo nie ndagete Munieto sisi tuigana Otwakoronge we mwega je mwega kamurenda kuhika no ende kuhikia no ende kuhikio newe ne ndahika ira Jesu so weekend nore ekora twagocaria orale agocaria kumumuthuka muka okora we mwega je mwega he mundu horenda kuhikaria witagwo kumumuthukai no muhikire niko icio ndigĩtie njatari ya mwathani Munieto sisi tuigana kumumuthuka twarie na cucu 18 no riu ri tondu ni kuma Friday na kuri mamuragia Thursday manjie Thursday kumamatha uria wari mutumia wake original akĩigua kumumuthuka ni acokire Thugunoi kumumuthuka ni acokire Thugunoi na hindi yo oho ri ndi kura morire makimute ona atohetwo mutumia wake morite mbere na ciana na mutumia ucio ri agithama kumbe athire na Ikuru gicagi kia Murogi ni kwa ikara gicagi kia Murogi koguo muthenya wa aigua ri ni ahurire thimu ciana ciake ikihura thimu makiuga matigukiaria ni turaigua baba ku na ni turaigua mugunda wa baba wenda kugayo ni ihe ingi tondu no ri urahika hindi na ciana ciake nene na mutumia akiuga ni agucoka na ithuĩ tukiuga ati ariko ni agucoka ri ndone ciana ciake irahura thimu ikauga reke ithuĩ enyewe ri tuhana thuri ri agitio ri nie gathe gicinga hinga wanjerengei na thomboro na ithuĩ cio tuthio kicagi kia Murogi mugire mutumia twathire Saturday kugira mutumia uriku mugikora gatumia ka miaka igana mugikora mutumia ucio agikora kumumuthuke na miaka 160 mutumia wake na igana matitiganite na hanene matiganite na hani so mutumia na wanu ni kindu matiganite na miaka 3 ina iri hau na wanu 57 ti mutumia ona kero to mukuru no kairetu akira kairetu gaka kumumuthuka na ukora twathie kumbe matigwetekera okio rimwe ati ni gucira ati twagira ati ni twambe tutocwo miake twambe tutocwo mwaira muire ati muire tu twamuire no kinya kwambe gutigwo kindu muire twamuire no na turamucokia turanda kumwira ario muire tu ou hana na hindi ara marathogora horo ucio ri ni ihe ciake ni hecia mutumia ucio ni ciregete na nyina no uga no marahorete thimu maminya aracoka ni oi twacira horo ucio thikũ igĩrĩ kuma Saturday horo ucio twacira thikũ igĩrĩ
Ginya riu twainokaga ira hwaini. Kuma Saturday mutuire Naikuru. Tutuire Naikuru. Kwa Murogi. Mugithogora na mutumia. Gicagi kia Murogi. Riu turaumaga ira hwaini. Kindu githaa gia thinacara. Thogonoi turakinyaga kindu thaa 4 cia utuku kana thaa 5. Ni murairwo mutumia. Ya turanairwo. Murokire nake. Mwaracia. Muraracirie ki? Bake kasuku kamwe. Na igwainya. Muratire. Lecho turambira twatiga kuu kuhoreria family yo. Bake ainiro kasuku kamwe na igwainya. Troka nake nuga turakinyaga thaa icio. Tona mundu uyu ri ni araregwa pastor. Pastor Mukora. Araga guthie kwa. Ndakwamba guthie kwa kumumuthuka. Araga guthie kurara kwa muthuriwe niki. Ndakwamba guthie nigetha tumanyitithanie rucini. Kogo kumanyitithania. Tondu na matiraririkana na wega. Oro mati uthio riria meregaine ri matiraririkana na wega. Tondu ohetwe mwanake. Natirarikana na wega. Niguo tumonanie wega kwina utheri. Na ngoni uhikitwo weka ate? Mubange. Kumbe he mistake turekire. Nake mutumia ucio ndanauga. Mutumia wa kumuthuka ndanauga. Tukima mucio to ni ihenya ri. Na ngari ra tukuaga gutire na matatu bara kwa ati gakari kau. Gakari kamwe. Mutumia kumuthuka riganirwo ni magego. Na hindi yo tukiingira ngari ri. Ati magego ngirathi. Marekera Waiketia mai-ini. Aca agethamba haraka inamirire kiraini uguo ri maragwa. Ndaririkane. Na hau thutha wa nyumba ri arikia gwethamba ri arathi aita mai na kirai na magego. Magego. Na ndaririkane. Na rimwe kungathia ni kuru muno. Nikwiragwa ikarai mukerete hingo ciothe ni undu wa mwathani. Toria turaingiria matatu koni aracimairaga ni twangiramia ni ariganirwo ni magego. Riu nake ngathetie kungathia. Tacia gwathia. Riu magego ni riu akiria riu gwa pastor tondu pastor Mukora no nginya agitire mundu ni maundu make ni mega ri. Hau niho pastor amenyire arikana magego na pastor ona ndai na magego. Amwira. Agithie guthago gukena ni undu wa pastor ri. Tondu arirwo niwo kuhoithia. Agithie gwika. Agithie kuhoithia ri pastor aigua hende imwe itarauma. Oya gacia. Ezo kang'e aku. Mwathani Ngai haha. Handu gere tu akambara aku Mwathani Ngai baba. Araugaga. Ezo kang'e aku. Mwathani Ngai haha. Pastor Mukora amenya uyu tondu twamwirite na magego etha tugithie kumugira ni twambite kuthwa mahoya niguo mission itu succeed koni twamwirite uria hana riu nauga amenya gutire magego he tugwika atia tondu ingi tutingimutwarira muthuriwe mwanake urahikania kumumuthuka tutingitwarira mwanake ndakarega mwiritu uriku miaka 60 160 ndakarega mwiritu uriku muhiki wake onete mukuru muno ni kwaga magego Pastor Mukora ngambiria thimu tahura thimu kuria uga magego methwo maneo bathire ya diburu dibara iri othiaga nao wane akwendai igoke kunengera haria ramini wambatie ucoke uthi wira-ini ini hura thimu kore ihe ciake tathi nyunjiro wa nyumba na thimu ciokire guteithia ma thimu aria mami wanyutire mai muna kana mukuona tho ciake ucarie magego ucarie tho hau ate tho ciake hau nyunjiro wa nyumba thie muna kana mukuona tho maragicoka nyunju ya nyumba marona tho handu hariku magego mario magome handu hariku na igore mwena wa na igoro mwena wa na kia haya marathi maraciona to turaria na thimu marahurira thimu ndamera magego mawe kai atiriri muhe na bahasha mwamekira bahasha ine wega ri mundu umwe okira rucini tene
haria stage ya Mororaini ri bathi ya Dibra wanya kwenda nerogamaga hau maita maingi muno ate bathi reko Dibra wanya kwenda yumaga Bungoma manengere ndereba magego ndereba okay na ndereba erwo uria hana no ndereba anairwo magego mau rucine thaa 11 anengerwo ndahurirwo thimu nderwo murigore uria tukumenya murigo no waneanwo no nderwo atiriri ngumenya ati ndereba ucio ekumenya ati anenie utaririe uria ohana ndauga riri gwikiraga kofia ka white na ria ndona bathi ekwirie tondu ndimiwiri ndiaga kofia ka white joy iguru ndereba onene nie arugamie bathi igikinya hara stage yako Jobas ndereba ithe ndagiukite koguo ndereba ni arirwo atiriri mundu no kuona arugama oyaga kofia ka white iguru arugamie bathi nako hau niho ugwika ati ukurugama umenya ucio nio chairman no ranengerwo unengere murigo Karagora murigo ni nyambatie murigo thugunui aria rugongo njoke thina mbena thabari ndefa ruga ni akorire ni na ndikire sawa ndaharuka wina kofia gaku kawaiti na tuna mundu gitagwo Wanjirenge to ni ndarikia kuneana magego uria ngwika ndigutinda ngicoka na thugunui Wanjirenge ithe ndera baithikiri ndabatie tho yoria tho cia mutumia wa ruthomboro na ni ndikiata na nyingire bathi oyo Dibra nyakwenda njoke ndio mitare stage uguo Wanjirenge thutha akwa gari no irahituka ikiora manu ukone na tio riro ya ona yo tio ndine ndimio ene nyandike hari iguru wega hari akiandari ndona yukite akitie matawa ikiora macemanya wera hatara masigino matawa mara makem pararira kithie kuera kofia oguo ri Atenene wani de bathi ni bathi okete na mogo sineta kana ndereba hari andera nderutaga kofia mutwe joy iguru ndereba ucio no kurugama rugama akunenge iyo niyo signal ya kumenya riri ciamani ni uriku na no arane magego eto mana ndo magego ndunginengera mundu wothe no athie ndie niguo megoro ono ngode kuhuthira ekire mburi yake very true atire wekata bathi ekire haria kiuraga pararira ukite ni yep ragia mo ginya fogora ndereba ikangari conductor mwire wothe wija athie kete guoko kana he mundu rathie bathi no ukai ukite weta ina shughuli no anga he mundu iroya no hatire mundu ohana guthie handu nie ngithie gucomoraga kofia njike oguo ndereba onene ma ura niwe chairman ura neo magego kamundu ka ngathiti ga kware goka kuringirea karingirea ngofia eria ya humbro ne ngathiti kaigeria ngathiti mutwe pa Dawa no ri ari tondu ngathiti ya gwitu ni ya Brown ana ndereba wa Dibra barare ndari handoni re ngofia goti handoni ya ngofia ya white to gaka ka ngathiti ya Thugunui Express wathio yate ekoro ya Brown gokira kamekune ka ngothe ka ngura buto pa Rau ndereba roka arorete kana he andu ekuonaga kofia ka white koetwo guo ri aga twakiona oka hitukite nani ndauga lamu mana ya ni ndathabia kanua ta thubana wagamba ya bathi athie wagamba tondu kibathi ukire kambe nani now mathabu owe kwa ndigwikira iratu now mathabu mana ihenya
Kumumuthuka kugea mukari. Na muthikiriria kumenya uria bururi ikarite ri. Niki gia bata. Ni ndaringa ithabu. Magego ni mambate Nairobi. Ningere ti ona rete mukariganira. Ti ndamwire tariganira one magego. Ona ni angereiguire kiraini kang aigua kindu kia gwa. Magego ni mauma. Ningere ti orerite muka wa kumumuthuka ri aibe. Yes. Mundu arangathia na toro kwi murume. Acoke athia ngathitie. Tondu tungiramenyire maundu mau okuria gicagi kia murogi. Namugire magego. Ni atugire tuwe magego ngari itanathie muno. Ni ndakihuria ngathiti. Muthikiriria ri no mbere. Muthikiriria no mbere. Number 1. Page 1. Ndakinya haha mbere handikitwe gatabega. Tukioya na ndari mutongu muno. Very rich. Had everything. Gitwarwo kwi drinks na mayang. Gikamurwo wega. Riu ndiri ona ki. No nyende thirikari indeithie. Muthungu umwe ri. Kuhatwo wega na mwiritu Mugikuyu. Ai. Ate makioyana. Makiana ari na indo ari gitonga ici tagwo ndiriangu. Akiana. Angianjia gutwarwo kwa drinks na mayeng. Jerry wa Kiambu. Gikamurwo wega. Ndio ici turaria nawe. Thirikari no ndimihoe uria kundeithia. Njoke gwitu. Wira cio arutirwo na muiritu Mugikuyu. Kinya mea ndari. Ni mbica ĩyo ĩranyonirie o wa Kanyugi. Agĩcemania na wa Kanyugi. Akĩhanda. Ndĩronie o wa Kanyugi. Nginya bĩa. Ndarĩ nginya bĩa anda thirikari ĩmũhe tigiti. Wa gũcoka kwao Rũraya. Ona ngoo nĩ matatu. Wa matatu athiĩ akinya handũ agetia bũrũri ũcio ũngĩ. Arutire bũrũri ũcio ũngĩ. Akahoya bũrũri ũcio. Tũtigane na ũcio. Ũcio nĩ ũrimũ wake. Nĩ ũrimũ wake. Haya ndathi na hathu handikitwo guciarwo gwakwa amuno. Guciarwo gwakwa ni guku ndiwe ngenye ndari guku gutangatanga ndatangatanga ndi guku guti handu mundu atangiciarirwo Pastor Dorcas ri kugaciarirwo Kiandutu kana mahothagia Kiandutu mundu Pastor Dorcas aciarirwo Kiandutu regathi kuririkania andu aciarirwo Kiandutu nginya gutangatanga nginya we ngenye kune kwa monanire na regathi ona menya komira ko kune kwa monanire na regathi Kiandutu mario we ngenye uguo magitangatanga Dokuga no hega peji ya gatagati yathi peji ya gatagati Tumia na kanua kau gwikire baki no enda goite no Rauri kwira ambassador wa America atia Tumia kana kanua kau gwikire baki Neraira Nera ambassador wa America Chokia mwae kwanyu Ciana withiragia ta mithe onete njaga ya kihi na utoke hapa unja kulamba ate Raila arauga atia ndakulamba Tumia toka hapa Aramũria acoke kwao ambassador Muthungu aramwĩra Tumia na utoke hapa kana gwĩkĩra baki kanua kau Kwa hivyo Brayo wa Darugo Mame thengi muno ni kwirutira gukua mahiga
utwarire andu maigana ona netha mahote gwakirwo Ngai atuike wa gukurathima na wira waku uingihe no thina mbe kuruta wira na ukuruta wira orore hamwe. Amen. Asante sana Brayo wa Darugo. Ribo rukire rwega na Brayo. Ona rehero boru tuhurire Darugo tamate. Rukinyire nona timu yothe wa gweta. Rukinyire Brayo, rukinyire Mofamu, rukinyire mundu gwitwo Bishop Dr. JJ. Hoka rukinyire u. Garoya. Na rukinyire no agweta muigai wa Njoroge. Ni rwega na tarehe to igwe kaniro ka wega tabareke ndiriithie rwega tiroru utoire gukiaga nago gatuka macenjerio re boru mwari 10 mweri wa gatandatu mwaka mwetu mweri wa gatandatu mwaka mwetu ni rwega irenyuaga njoi igwa miandaratie macenjeria re boru ikira re boru na mutu no ne rwau ithaka wa Jane ona ithaka wa Jane mekire re mekire boru ni undu wa gitio ya Bishop Dr. JJ macenjeria re boru mathakire ruriko mathakire ru tawo riri Daka rwimbo rwa mundu gwitwo riri onu rwa mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ruriko tathoma iria ci hau ngwira ni ruriko no kodidia kira rwitagwo riri Ngai wa maithe Ngai wa maithe niguo rwitagwo Ngai wa maithe turathimanirie muthenya na thayu mwaruena mature na thayu ona rwitagwo atia tathoma nie ni njui ni rukurona tathomera ndirona rwaka rwa Jason Ngai wa maithe maitu akiriguo ruri rwaka rwa Jason mathakire ru aca rwa Muigai wa Njoroge rwitagwo riri turathimire muthenya uyu niguo rwitagwo Nura mathakira ruru niki Ngai amarathimire muthenya uyu tondu arume acio ni monaga magerio maingi muno mangikainukia mutu hwaini ni monaga magerio maingi muno na magerio maya mangi maingi muno ona ngurongoreria ona angi matire thina thina ni Muigai wa Njoroge nikio ndiramwirire enda guikara wega ambe athia racie riu Saturday atindire racio-ini agithie kuraciria mutumia wa mbere tondu thina urari muci ucio no ni ndamutaria ngimwira mundu angigurwo wega gutiri ndi muci ucio ungigathukana tathi wambe uracirie Njeri kamira yangi anari makuonetie kwao yo muno Muigai wa Njoroge ni kuiguaga mataro makwa na ni urekire wega muno ni kuraciria mutumia ucio aya angi ni tugubanga